thank you so much. Rĩu rũthaka mũno makĩria rwa mũndũ wĩtagwo P Wathome imena mũndũ wĩtagwo Recho Waweru. Nĩ Recho kana Morini? Nĩ Morini Waweru. Basi karibu sana mthikiri Mweko FM ile kitu kwa gathaa kenda dakika 42 gũkũ kwa Mweko FM githimana kĩrĩ kĩa Mweko Tabarĩra Tarada Express no muthi twĩna mũgeni wa nyĩmbo cia Kosa Mwathani na ti ũngĩ nĩ P Wathome na tondũ kitu kinya thĩinĩ wa studio cia Mweko FM ndĩmwe mũkĩambia kũgeithie na nĩgetha korwo kimenya nĩ ma gũkũ karibu sana. Yes, mwega muthikiriria wa Mweko FM. Niĩ nĩ ndetwo P Wathome. No muthi twĩ hamwe. Yes. Wĩ gũkũ. Karibu sana. Yes. P Wathome ndĩrenda mamenye nĩ mawe nĩ wĩ gũkũ na mekũmenya na njĩra o twinire tu rwĩmbo rũrũ stars ĩmwe na chorus na nĩgetha kũmenya na tũmenye the way forward. Karibu sana. Yes. Aya rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo tuohorwo. Twainire na mũirĩtu wĩtagwo Morini Waweru. Aya rũthiaga ũũ. Hĩndĩ Jesu atũmire arutwo ake kĩmera thiĩ mũingĩre harĩ mũciĩ ũrĩa harĩ gacaũ mũkuona akohetwo handũ mũgĩkohore na mamũtarĩ na guoya mwene ũrĩa kĩũria mũmwĩre na umĩrĩru atĩ Mwathani wakoma nĩagetereire na atumanĩte Mwathani akuga kũhorwo atumanĩte Mwathani akuga kũhorwo. Wow, wonderful, wonderful. Ucio nĩwe P Wathome na nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio cia Mweko FM. Ngwĩraga mũndũ nĩ rũgano rwake na rũgano rwĩna P Wathome tirwo wewe na ruo ningĩ heana na nĩ ngwĩraga atĩ oro mũthenya rĩrĩa ndakorera mũini twĩgĩra atĩ kaũndũ akorwo gĩthoma kumana na kũrĩ ye akamwĩra kĩrĩtagwo mathaa make makorwo magĩthira makiuga mathira wakorwo atĩ na kaũndũ akorwo kĩrani kũmakũrĩa na twĩna P Wathome na ikorwo nĩ ndagĩrĩ twĩka mũini ũndũ watakĩka rĩngĩ tondũ kĩone gĩaku nĩ kĩoneku tondũ rĩu P Wathome no gũtarĩ maũndũ merĩ matatũ megiĩ wĩini na makĩria mothe before twana tũmenye tũhoro igie wĩini twende twambe tũmũmenye makĩria P Wathome no na P nĩ kuga atĩa kana maitho maku bure atĩa ũthomeire kũ ũreciarĩirwo kũ tũkĩmenyete ũguo mdogo. Yes, P reminete Patrick. Ngariĩta P tondũ the nickname nĩ njĩtagwo nginya Piero. Piero. Yes. Na ngĩkorwo atĩ ndĩna hard time go choose whether to go with Patrick kana Piero. Rĩu ngĩona reke thiĩ na OP. Yes. P peke yake. Yes. P ũyũ aciarirwo kũ? P aciarĩirwo mwena wa Gatanga Mũrang'a. Mũrang'a kaunti. Itũra rĩtagwo Nyaga. Yes. Gũthoma gathomera okuo. Primary gathomera o Nyaga. Ngathiĩ hihi macukuru mangĩ matiganĩte. Secondary ngathiĩ Kĩgumo. Kũrĩa mũno wa Turuturu. Kĩgumo Bendera mwena wa Kangari. Kangari. Yes. Na rĩu kuma hau ndakĩrĩkia ngagĩthiĩ college ngagĩthomera o Hazito. Rũgongo. Wow, wonderful. Warĩkia wĩthoma ndwagĩthire kũhacũ? Kana akiugire ikare ũguo? Yes, ĩyo nĩyo thaa ici nĩguo nĩ kũhacũ rĩu. Rĩu ũhoro wĩgiĩ P tondũ warĩ ũhoro wĩgiĩ nyĩmbo na actually na mũrori mwega mũno nĩ ngũriganĩirwo nĩ kwamba gũcongratulate nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Wĩna mũrori mwega mũno na to mũrori na ciugo cio cienyewe gũthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ nĩ tingo ni ndacimenya nĩ ndĩciũĩ we. Angĩkorwo mũthikĩria ndaracimenya nĩ ahikara mũno wa YouTube arore P Wathome nĩ gũkorwo igũtũngana hau wega na one nyĩmbo ciaku wega ũguo na subscribe. Rĩu P Wathome gĩthomaga na no arĩ na kĩyo kana kĩyo gĩaku gĩgũcoka gũthundũka rita ororo? Actually kĩheo gĩakwa ngũrĩte ngĩendaga nyĩmbo but ndiecirĩtie atĩ kana no njũke kũina. Ndĩ form 3 term 3 nĩguo ndarealizire atĩ no nyine. No wĩine. Yes. Na rĩu kuma hau kwĩ kĩndũ 2014 after kũrĩkia form 4 kwĩ December ngĩthiĩ studio but hingo ĩrĩa ndakĩinaga nyĩmbo cia secular cia Gĩthũngũ yani cia stari cia Gĩkũyũ but from then nginya rĩu nĩ hakoretwo na transformation ngakĩ choose kũinĩra Ngai. Yes. Wow. Kana gũtungata ũthamaki wake. Nĩ kuonania wĩ mũnini ndwainaga kũrĩa Sunday school-inĩ? Kũina nĩ ndainaga Sunday school no ndieyonaga atĩ no ngorwo atĩ ndĩ mũini. Nĩ kwenda ndendete nyĩmbo mũno. Yes. Haya, asante sana.
Muritogo Joy watenda kune mitambo nenda kune mitambo ino ranjitira mwitogo Olive Muthoni muritogo John T Suzy Boy na mwitogo Rose D Praise na mwitogo Joy Monathime ya ningi magithike othe na maigire mitambo ine asante sana na wira muthakora kiruta Joy watire kwi hare muno wa Facebook mwitogo Stanley Rwaro nda kune mitambo ine agi Kenya Njui ranjira thakira rwa Miriam wa Muthungu ni roroka kaida takiri kuraihu David Mwangi asante sana njira kwa twindi kumakora muno wa Joro na Ikuru City asante sana ndokigithire Franco na mwitogo Sam wa na Ikuru mwitogo Keti Dua turajira dore odo Yohana bai kuiwanga ni roroka kaida take kwa mtogo Ikaregi Isaac pamoja tuko pamoja sana thank you muno kura muno agitegera mutitogo Brayo mtetezi ndakuri mitambo-ini Elijah Kimani wa Kandara urajira thakira Rwimbo hinda riaku Ngai Bainiki wa Murito niroka kaida take kwa mtogo Maina Food wa Jeans asante sana ndakwe mitambo-ini wa ITS rwa GP mwaki niroroka na rundo kaigwe thina thina be kwa ikia request yaku mtogo Helen Nyakiana ndako na mitambo-ini asante sana D Josa Kima ndako ni mitambo-ini mtogo Sorokia kama urajira mawiko number 1 station asante sana mtogo Waji Komia ndako ni mitambo-ini ya Mawiko FM ngishomerete please kora mona kaburi na rumoro thengi muno muno makirio kamenyithia ati ni tha ira twikora ni tha cigana ni tha kenda na reka 48 ukore kwa Meko FM tuna metogo P wa thome na no amini kana no mugeni wakwa muthenya umuthi tukirunga cigie wini wake muri togo P kwanyu kuri mundu gina kana we no rarehire uyu horo igie wini kwanyu gwito ni kuri mundu mukurino yes etagwo Paul KK wa Wanjiku no we akinaga tene na ndigwiciria riu ni akinaga ni akingirire maundu maingi wow riria oingirire industry ni kore no rikane kore mwaka-ini uriku yes kwari 2015 niguo ndarekordire rwimbo rwaku rwa mbere 2015 yeah 2015 na tondu ni njugua ni kuri horo igie audio kuri horo igie anga beat cithire cikuruka horo igie industry ya wini tondu tukiuga mundu akiingira thini wa industry ngeni na twamba gutukanirwo aingi ni moraga aingi magateithika na amwe magakorwo aingi matiramenya ni nako kana ni nako horo igie wini no akonire no ni njira njega ubati ukorwo kigerera reke njuge andu aria ngoretwo ngitungana nao hihi taru ucio andu a family yakwa ni kuri andu makiumirite magithiete matauni mbere na riu tondu studio nyingi cikoragwo tauni nio makihea direction no ndikiri ndacemania na muini hihi mukuru wira-ini akanyita guoko so we niwe kuingiria ni ndiingiritie uguo mdogo na ni maundu mariko kana challenges ire kwatongania nacio wita muini mweru raingira thini wa industry no ya wini challenges ni ukorwo wa mbere ndiramenya ni nyimbo ire kunjagirirwo kana ni the best studio iria njagirirwo guthie na ningi ngakorwo ati ni thiete studio ngakorwo ngagitungana na producer no the producer Bonoko producer fake na ngakireha mbeca mbere o guku kahawendani yo kindu mwaka wa 2017 na no ndiagicokire kuona nyimbo ciakwa gucoka guthie studio kuria ndathiete ngikora kwi empty yes ni mathina maria mamwe ndunganite namo na tondu njigua mwendia wa nduka akiuga ati aroraga faida na hathara gutikiagite faida ugikiuga ati wanakenera thini wa wini na andu akinya andu wiri ndu wa wini yes ndanakenerera faida in actually ni mwaka uyu ngahota gwika igongona ria ku lounge tondu gospel ndiambirie kuina tene riria ndarutire rwimbo rwa mbere rwakwa rwa turi arathime so this year niguo ndirekire lounge ya mbere na no njokerie Ngai ngatho because twikire disappointed yes yeah so far so good thini industry ya wini ya gutwara ate ndindwarite uru so no reri ya kuruta ingi na nyingi muno ndina rwimbo rwa gondo na rwitagwo niwe ndehoka rwimbo ruru warwinire ni undu wake ndaruinire ni kuona ni Ngai mwena wa Ngai ni twiragwo maingi ni aria makihunjagia uhoro wa Ngai tukerwo kwihoka Ngai ni mundu gaconoka niguo na ndie kuma igore ndakiambirie kumurumirira kwaria ma ni nyonete
maisha makwa makigaruruka na rwimbo rũu njugete niwe ndehoka nima ni Ngai ndehokete ta tuhutirie stanza ĩmwe na chorus. Tugeragira maingĩ mamwe mamo maritũ no twakaĩra Ngai agokaga tuonokia. Tugeragira maingĩ mamwe mamo maritũ no twakaĩra Ngai agokaga tuonokia. Baba niwe ndehoka thamakĩra mũtũrĩre ũyũ ndagĩkue ngoro ĩno yakwa ĩkorwo kwenda nayo. Juicy man on the beat. Thank you so much. Etagwo P Watho Meru Brothaka muno makiria niwe ndehoka ratukinyiria wega thaa 9 na dakika 57 thaa 10 tikiritwe wega dakika 3 peke yake nekirikia kwenda wega thaa 10 tukorwo tukirugia ithaa uko riko meko FM ngithimana kiori kia muheko tafadhali Antarada Express Majitagarab the presenter ndina muritagwo P Watho twaje mbe tukirunga maundu mene matatu megie wini wake na no akiugura ura maundu mahana muritagwo P Watho riria andu kana itura mamenyire ni winaga mayukiri horo uyu wa wini na njire hana ate ni ukora andu ingi muno ni mateanagirio makireka uria urenda kwani manyitira njire hana ate horo uyu wigi wini. Reke njuge ngiambiriria ti andu ingi metikitie uhoro wa wini uyu no ndagika ino kana riu kwaria mani mahimbiirie. Yes, rwimbo ruru ruria warutire rwa mbere rwathire atia rwagutirikire atia we wiki ukiigua ni wethuki horo igi wini rutiandwarire wega onani nginya kanitha-inĩ nĩ maũrũragire biũ. Yes, na ndũiguire ũhoro wa gũkua ngoro? Ndiakuire ngoro. Harĩ challenge ho njigua andũ aingĩ mũno arĩa angĩende haha mĩtambo-inĩ mũndũ rĩngĩ akĩambĩrĩria horo igi wini akũrĩa na nyĩmbo no horo igi capital andari amwe makajũka harambĩ gwetherera we horo ũkĩingĩra producer rĩngĩ nĩ akũiguire kana no agĩbangĩte kĩmũhuko? Njuge Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha ngĩthiĩ kwĩ producer ndebangĩte. Yes, kumbe we horo wa gathĩna ka capital ndũĩ mũno. Reke njuge no Ngai kũnjiguĩra tha. Yes, wow, wonderful. Harĩ mĩaka 5 ĩroka ũrona ta ũkorwo wĩha? Wendi wakwa nĩ gũkorwo hotete gũkorwo wĩini wakwa nĩ ũkinyĩte level ngahota kũiguĩka makĩria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja wa bũrũri wa Kenya. Yes, wonderful. Peter Petras ndakũne mĩtambo-inĩ, thank you so much. Twĩ hamwe mũno gũkũ Kĩng'ong'o mwena wa Nyeri, thank you so much. Mũndũ wĩtagwo Ken Loja ndakuona ona njĩra mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Mũndũ wĩtagwo Ken Loja wanjĩra ndegwa kerĩ Loja na akĩingĩra mĩtambo-inĩ maragwa rĩnji kũrĩa mwena wa Kabiti ona wanjĩra mĩtambo-inĩ mũno kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Firstborn kama iko ndakuona na mĩtambo-inĩ, asante sana nĩũkorwo mena ithuĩ bamba tu bamba. Twĩna mwĩtagwo Peter P Watho na irĩkĩtie kwenda wega thaa 9 na dakika 59 thaa 10 tigĩrĩte wega oro sekunde cigana ũna na nĩ arĩkia gũkĩrũgama wega twambe tũrũgitha mathaa tũkĩmenyithĩria kũrĩa mwena wa Kambũra-inĩ na Rumoro. Haya, thank you so much. Thaa 10 na tondũ nĩ rĩkĩtie kwĩhanda wega na ndakĩmenya gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa DJ na tũtanagĩthiĩ mũno. Mũndũ wĩtagwo P nĩkĩĩ gĩkĩ gĩkũgucagĩrĩria mũno rĩrĩa wĩikarĩte ũkaigua niĩ wĩini ndingĩhota gũtigana naguo? Yes, reke njuge wĩini ũndũ wĩ kĩheo thĩinĩ waku ũndũ ũcio ũkoragwo ũgĩakana ta mwaki. Yes, na kwaria ma ndũngĩhota gũikara ũtegwĩka ũndũ ũcio. Hena rwĩmbo ngonete ũguo rwa Korabu rwa Korabu naguo no akũintroduce rũrĩ thĩinĩ wa Korabu kana meciria maku kana kiumo gĩaku kĩarĩ kĩĩ gũkĩambĩrĩria horo igi Korabu? Kũina na mũirĩtu ũcio wĩtagwo Maureen. Nĩ mũirĩtu ũcio twacemanirie hingo kũndũ ndathomithagia cukuru. We mwarimũ? Ndĩ kũndũ twĩ kũndũ ici nyamũ cithiagwo mahoya
akĩinithia ngĩigua na mũgambo mũthaka mũno na ngĩona na passion iyo ya kũina na ngĩigua na nĩerirĩirie na kuma hau tukĩambia gũthondeka nyĩmbo hamwe nake. Yes. Wow, wonderful. Hena mũini ũrĩa tũngĩkiuga nĩwe kũ-inspire waigua nyĩmbo ciake ũkaigua yes haha nĩ hodi? Yes. Niĩ inspireagwo nĩ aini erĩ makĩria, ND Gĩthuka na Philip Kimani. Yes. He mũndũ hau o tawe bado akinyire handũ akĩrora akĩona family nĩ marega kũmũiyũkia, ndarĩ na mbeca, nyĩmbo akĩrĩ nacio agĩkua ngoro. No nyende ngwende kaingĩ ũhote kwarĩria ngoro ya mũndũ ĩinamĩte nĩ ũndũ wa rĩngĩ tũmathĩna twa haha na harĩ. Ningĩ mwĩra ndagakue ngoro na agĩe na gweterera na makĩria mũno kwĩhoka Ngai. Yes, na Ngai nĩekũmũhotithia, nĩekũmũturĩra njĩra. Yes. Wonderful. Nyĩmbo ciaku cinasikiza? Yes, ndĩna nyĩmbo ithatũ cinasikiza. Ngũkũhe tu o ĩmwe tũheane tu ĩmwe skiza. Ũgĩkĩria ĩmwe nĩ ndarĩhio. Rĩu ndĩrakũhe tu ĩmwe ũheane skiza yaku. Nĩngũheana skiza ya rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo Tũrĩ Arathime. Aya ũgũthiĩ ha message ũtũme namba ĩno ndagĩka ĩmwe. Haya, ũgũthiĩ harĩa mwena wa message twĩna mũtogo P Wathome, harĩria thimũ yaku na nĩgetha ũkĩiguthũke harĩa ũguo. He rwĩmbo rwĩtagwo Nyita Guoko. Skiza code nĩ 59 67 227. Njokere rĩngĩ 59 67 227. Ĩyo code ũgũtũma kũrĩ 811. Yes. Wow. Cokera o rĩngĩ 59 67 227. Yes. Utume kuri 811. Yes. Nĩ njũĩ ndwagĩte arata atatũ ũngĩkĩgeithia mateithio magĩkũhũraga na kũu na ũgĩtwĩra nyingĩ harĩa nyĩmbo ciaku cionekaga na ũgĩtũhe namba cia thimũ. Yes. Kwamba kũgeithia mũtumia wakwa ekũrĩa Kahuro. Yes. Ageithĩke mũno nĩ kũmenyaga nĩ ngũka gũkũ. Njoke ngeithie aciari akwa mami na baba me mwena wa Gatanga Mũrang'a. Yes, mamũkĩre ngeithi ciakwa. Nĩngwenda kũgeithio na mũrata wakwa wĩ kũrĩa Rwai wĩtagwo Kevin. Amũkĩre ngeithi ciakwa na arĩa angĩ othe marathikĩrĩria. Aya, nyĩmbo ciakwa ũngĩenda gũciona ũgũthiĩ kwĩ YouTube channel yakwa ĩtagwo P Wathome. Yes, P Wathome nĩ ũkuona nyĩmbo ciakwa ciothe. Na very soon nĩngũrekereria rwĩmbo rwerũ. Yes, rwĩtagwo Shiro. Yes. No rwa gospel. Nĩ gospel. Okay. Aya, tũkũreterera. Wonderful. Ihe tuhe namba cia thimũ. Aya, namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 17 90 54. 0724 17 90 54. Ndũmĩrĩri yaku ya mũthia kũrĩ ni othe arĩa marahunjia wega wa Ngai. Nĩ mathiĩ na mbere na kũhunjia ũhoro wa Ngai. Yes. Wonderful. Na tiro ndũtanganja ngwĩcirĩria ati andũ ndakũhĩngĩrĩria. Aca. Wĩ sawa rĩu. Basi hatio ndũtanganja mũthikĩre Mweko FM gũtigana rwĩmbo rwĩtagwo Nyita Guoko rwa P Wathome. Ni twacemania naye mũthenya wa rũciũ twĩna Pastor Mũrĩithi thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩgoco hwaĩ-inĩ iria ngĩtũkwendaga thaa 10:06 DJ Lebs nĩkorwo akĩingĩra kaithata kĩrĩ kũraihu thĩinĩ wa mũthirĩrĩko wa nyĩmbo na kumania na hau nditina mano iharo-inĩ makorwo makĩingĩra nĩgetha matige magĩkũmenyithia ũrĩa gabira karegariũra thaa 10:06 macitagara the presenter ya na Saturday njega ya kĩrathi mũtuma na mũtogo P Wathome. Ĩka maũndũ maingĩ. Aca.